Thikũ igĩrĩ tu thutha wa ikundi itiganĩte cia atumia na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ gũtabania mĩrũrũngano kũndũ gũtiganĩte magĩkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia airĩtu anini nyũmba-inĩ cia AIRBNB. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ RAYMOND OMOLLO nĩ ahithũrĩtie atĩ gũkinyanĩria na rĩu andũ matiganĩte nĩ maikĩtio ngono. We have taken steps to try to address so there's been cases of people who have been apprehended for purposes of concluding investigations. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, Omollo ũrĩa ũkũmithirie njũragano ici nĩ orĩtie anyiti itemi matiganĩte kũruta wĩra wao na gũtigĩrĩra kũrĩ na mawatho ma kũramata nyũmba ici nĩguo ciĩko ici itige gwĩcokera. We are calling on all the players to up their game, and where we need to come up with extra regulations, and that includes even the regulation we're discussing today. It will go a long way in addressing that. Maya magĩthiaga na mbere mawatho na mĩtaratara ya ũgitĩri ĩrĩa ĩraharagĩrĩrio ya kũhũrana na wĩkinaĩ nenda-inĩ nĩ mahĩtũkirio nĩguo mambĩrĩrie kũrutithio wĩra. These regulations we need like yesterday, and at the beginning we thought that we would be able to go to Christmas with the regulations published. Beseech members, we allow them to proceed and have it published, and as long as they conform with the Section 70. We have proposed in the regulations that at every police station there will be a cyber desk. Kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩrĩa ĩrathugundaga mawatho maya ĩrarĩ na ihinda rĩa mĩeri 9 gũtunga mawatho maya na mĩtaratara, ũndũ ũrĩa waumanire na mathenya marĩa monekanire thutha wa mĩtambo ya e-Citizen gũthogwo na oho wĩyandĩkithia wa Worldcoin. Omollo akiuga nĩ marakuruhanĩtie sekta itiganĩte mbere ya gũthondeka mawatho maya. We had engagements with those in the telecommunication sector. We had engagements with those in defense and the security sector, the guys in the energy sector. We also engaged international companies like Microsoft, Google, Intel. We also had engagement with those in the health as well as academia. Na ciĩgiĩ mawatho ma kũramata kambuni cia ũgitĩri wa andũ kĩũmbe, Omollo augĩte nĩ makoretwo na cikaro na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici na kwarĩrĩria mĩrutĩre ya wĩra ya andũ arĩa marĩ sekta-inĩ ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata ũgitĩri wa andũ kĩũmbe Fazul Mohammed akiuga nĩ ihinda maũndũ sekta-inĩ ĩno marũngĩrĩrio. We have companies which actually in my list of the companies that are operating as private security service providers, they are billionaires. But the people who actually get paid for and the tools and the product they actually produce, which is a service industry, they get 10,000, actually below 10,000. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri ĩkiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona imwe cia kambuni cia ũgitĩri wa andũ kĩũmbe igĩthondeka mabirioni ma mbeca, no arangĩri arĩa mararuta wĩra rungu rwao makamarĩha mĩcara ya igoto. Na oho imwe cia honge cia thirikari gũkorwo igĩthukĩrwo kĩgĩna kĩnene no gĩgathiĩ mĩhuko-inĩ ya kambuni ici. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.